Nĩ kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ gatagatĩ ka rũhonge rwa kũhũrana ungumania EACC na andĩki a mohoro gĩa gũcirĩra mbara ya ungumania. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩũkĩte ciumia nini kuma ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na ũrĩa warĩ gavana wa Marsabit kũrĩa Tan Mahũngwo Mahũri kumana na ungumania rĩrĩa marĩ magavana. EACC yũkĩrĩire ũrĩa atongoria arĩa mena macira ma ungumania marahũthĩra wara gũteng'era magoti-inĩ kũmagitĩra matigaikio ngono makĩhũthĩra mawakiri aregenyũku. For me, it is actually even very unfair to the judge who is going to hear the matter. Somebody is a governor in Malindi. Is charged. Maybe the investigators went to Malindi to question him. And then from there, you hear he has gone to Migori to get an order from there. I mean, what does that tell you? So, and that's what I was saying, that it is actually unfair to the judges hearing that. And they themselves should tell those people to go to the anti-corruption division of the IGOTI. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga augĩte nĩ kĩeha kuona we nĩwe mwambĩrĩria wa igoti rĩa macira ma ungumania rungu rwa igoti nene hĩndĩ arĩa maraikio ngono kana magwetetwo macira-inĩ ma ngukumio marahiũka magoti-inĩ ma gĩkũyũkia watho wa igoti kũmagitĩra matigaikio ngono ũndũ ũrĩa ũgũcũgagĩrĩria gwĩkururia kwa macira maya amwe igoti nĩ rĩkoragwo na mĩtaratara ya macira. It will delay the disposal of those cases. When you find that it has gone to another court, that court has its own schedule of cases. It has its own, we call it case list and a diary. But the anti-corruption and the anti-corruption court, I mean, the reason why it was established is to handle those cases, and it has the diary. I mean, the dates it can handle it with them very quickly. EACC irauga thengia ya magoti gũkaya kwaga bajeti ya kũigana maabitha a thirikari arĩa mang'etheirwo nĩ macira ma ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ no nginyagia makinyĩrwo gũtekũmakania mĩaho ya kĩũteti ĩrĩa meĩtanagia nayo. The message we are passing to the public here is that we are overwhelmed with the number of cases that we are investigating. We did not start investigating ARIA and the attorney in yesterday or 6 months ago. We started it long ago. So there is nothing like, and this is a message that the current governors, ni endeleni kuiba, but pole pole will get hold of you. Na ciumia igĩrĩ kuma president anĩrĩra birigiceni ya kumbũrania maabitha a thirikari arĩa mena maratathi ma gĩthomo marĩ na nganja. EACC yugĩte ĩkũmathitanga na ũhiũrania na macokie mbeca cia mũingĩ ĩndĩ Maraga augĩte he bata kamĩtĩ ya ũthuthuria yamũrwo nĩguo mathitangwo. When such a person is found out, they will not only pay for the fraud that they did, but they have to also return back because it is stolen money, stolen property. They have to refund back to the government, to the public. Given the danger that these malpractices pose to Kenya's education system, there is need for the government to establish a mechanism, including even a commission of inquiry, if need be, to inquire into the root cause of this menace. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.